Thengio nĩ tondũ wa gũtuonera kamweke gaka ka atumia. Tondũ nĩ kiugo gĩaku Mwathani kĩraririo nĩ ndungata yaku atĩ atumia mangiuma nakũ marĩrĩre bũrũri witũ. Nĩkĩo nĩ tũrakwĩra Ngai kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru, tũgĩũka kũrĩrĩra bũrũri witũ. Nĩ tondũ nĩwe ũratũmire tũkorwo tũrĩ kuo, ithuĩ tũtiarĩ twĩwe mũthĩnjĩri ũrĩ tha kũrĩa tũgaciarĩrwo, no nĩ wetĩkĩrire tũciarĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩwe watũmire tũciarwo twĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Rĩĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo, nĩ tondũ Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndũrutagwo mahĩtia. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, nĩ twarĩambararia mũno na nĩ twarĩtĩĩa. Rĩu nĩ twagĩũka mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ ũyũ ũihũirwo nĩ magigi, ũyũ ũihũrĩtwo nĩ thakame. Ngai wakwa wacũthĩrĩria mũthĩnjĩri mũnene, awa mũtheru na mũthingu, ũkarora ũkona atĩ no mũnungo wa thakame. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, cũthĩrĩria thakame ĩno mũthĩnjĩri ũrĩ tha, awa mũtheru na mũthingu, ũtwĩraga atĩ rĩrĩa ũracũthĩrĩria thĩ, wonaga kũnyarirĩka kwa mũrũguo Jesu Kristo, wonaga thakame ĩrĩa araitire mũtharaba-inĩ. Ĩno ĩngĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, magongona mothe nĩ marĩkĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, rĩrĩa kũratũrĩte kũrutĩtwo magongona ma ndegwa na ma ndũrũme, awa mũtheru na mũthingu marahũrwo mothe nĩ thakame ya gatũrũme, kau kĩaiyũirwo nĩ riri, o kau gatarĩ na mehia. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa wendaga kuona, no ũracũthĩrĩria bũrũri witũ ũkona ũihũirwo nĩ thakame ya ciana citũ, ũkona ihũrĩtwo nĩ thakame ya airĩtu na anake, ona athuri mũthĩnjĩri ũrĩ tha na atumia. Nĩ kwanangĩkĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha, no nĩ twakũhoya rũcinĩ rũrũ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ĩtĩkĩra tu kũhũgũra ũthiũ waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tweherire nja-inĩ ciaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tweherire wendo-inĩ waku, nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twĩ ngwatanĩro tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe. Ĩtĩkĩra gũtũkirĩra mehia na mahĩtia maitũ, kuona nĩ ithuĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩkĩte maũndũ me magigi, ũkahũgũra ũthiũ na kũngĩ. Awa mũtheru na mũthingu, Ngai wakwa na Mwathani wakwa, nĩ thakame nyingĩ Ngai wakwa ĩitĩtwo ya mbũri, ĩgĩthiĩ kũrutĩrwo mĩtitũ-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũkagithia thakame ya Kristo kĩene. Awa mũtheru na mũthingu ũgatuĩka wa kũhũra, awa mũthingu na mũtheru, ciana igatuĩka cia kũrutwo na gũteo mabuba-inĩ. Ngai witũ ũgatuĩka wa kũrakara, tũtuĩka wa gũtũiguĩra tha rũcinĩ rũrũ, tũkĩte na mehia macio mothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ta ũrĩa ũrakuire mehia ma kĩrĩndĩ, Ngai wakwa ũrahũrĩrĩrwo namo mũtharaba-inĩ, na ithuĩ tuoka na mehia ma rũrĩrĩ rwitũ tũkĩmahera rũcinĩ rũrũ. Nĩ twahera Baba tũrekere. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, waugire atĩ tũngĩkahera mehia maitũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nawe nĩ ũgatũrekera, na ũkirĩre bũrũri witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩtũhũgũrĩre ũthiũ waku mũthĩnjĩri mũnene, cũthĩrĩria tũhũmĩire gũkũ thĩ tũgĩetherera wendo waku. Nĩ ihinda rĩrĩa Ngai witũ tũrakũbatara mũno, nĩ ihinda rĩrĩa tũrakaĩra rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ inene na no mũthenya ũmwe tu, no ndagĩka ĩmwe tu, no ithaa rĩmwe tu. Ngai wakwa ũnine ũndũ ũyũ. Thengio mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, rĩrĩa marigĩrĩrio ma mahinda. Ngai wakwa tuohere, ohera bũrũri witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twaregana na arĩa marehũra gĩthũri, Ngai wakwa nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, cũthĩrĩria athamaki arĩa marĩ kuo, mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, ona anene arĩa marĩ kuo Mwathani. Twamahoera kwĩnyihia, twamahoera gũthikĩrĩria mũgambo wa ciana citũ, twamahoera gũthikĩrĩria mĩgambo itũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, mũthamaki aretĩire arĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
no gukurumana arakurumanire ararirwo ni njoka cia ndarathira ni twarega gwitirwo ni aria megitiini uthamaki uyu ni wa kwinyihia uthamaki waku Kristo wa Ngai ni wa kwinyihia reke tuture tukwinyihĩirie reke tuture tukwendete Ngai wakwa na mwathani wakwa nigetha bitikire kuhonia bururi witu matu maitu muthinjiri uri tha ni maiguite mikayo mingi maitho maitu ni meroreire Ngai witu magatuika tutiraga maithori maitho-ini tuiguire tha Ngai turirikane Ngai woi mwathani Ngai wakwa turirikane ni tondu uiyuirwo ni tha cuthiriria tene kurora arorire mundu uri orombire urona ihoirwo ni magigi urona ihoretwo ni mehia o kuma riria shaitani aharurukirio thi uretikira guka gukwira uretikira guka gukua mutharabaini nigetha ukure mundu thakame yo ni tutheretie rucini ruru nikio ni twahoya utheru uria umaga na kuri we twahoya roho waku muthinjiri uri tha twahoya wendo waku mwathani witu twahoya wega waku twahoya wihokeku waku Ngai tuteithie gukorwo turi ehokeku tuteithie Ngai Baba tuthambie mwoi wa githima ya ngoro ici citu tondu wira uyu ni waku Ngai wakwa na mwathani wakwa ti kwagirira kunene twagiriire no ni guguthaitha turaguthaitha ni kuhera turahera tu tondu twihagia ndagika neri ingi tuonaga tukehia tukaigua tukehia tukakuma nja ya wega waku no tuiguire tha tu Ngai theria ni meshitu theria meciria maitu titwihokeka muno Baba tugiuka kuhoera bururi woigana ta uyu no twahoya gwitikirika Ngai cuthiriria wone nginya andu aria meng'endo-ini Ngai wakwa cuthiriria minoga yao Ngai wakwa na mwathani wakwa we kimuri kia Ibrahimu Ngai wakwa hamwe na ruciaro rwake tuiguire tha tu Ngai cuthiriria waganu uingihite ta wa hindi ya Sodomu Ngai wakwa ukaigua magigi ukarucuthiriria thi ukona ukahugurwo thiu itikira tu muthinjiri uri tha na undu wa kwenyihirio ni athuri na undu wa kwenyihirio ni atumia anake na airetu aria manyitite rugendo rwa guthie mucii wa matu-ini aria marahoya na manotheru no horo wa ma Ngai wakwa makuhoya tikira kuigua mahoya maitu turaguthaitha Ngai wakwa ni tondu wa hau utukinyitie ni tuya ati Ngai witu ni ugutuiguira tha ni tuya ati ni ugutwika maundu mega ni tuya ati ni ukuhonokia bururi witu ona no uhonoketie tweho ni tondu wa gutuiguira tha Ngai wakwa na mwathani wakwa tugakena ni kumenya ndutuhithite ndudu awa mutheru na muthingu twaya gukorwo ni ithuĩ tutarugamire ithenya-ini uria twagiriire uhoro uyu Ngai Baba twaheirwo ro kĩanjĩrĩria-inĩ tukirwo ni kuoneka mitaro miteme ni kuoneka miberethi muthinjiri uri tha iyuirwo ni thakame twaya gukorwo ni ithuĩ twagire kurugama ithenya-ini uria wendaga Ngai wakwa tukahurithia bururi Ngai wakwa ni tuoka aba mutheru na muthingu na tondu we nduceragirwo na ithuĩ Baba ni turamenya tutiri acerere migambo ino itwirwo gukinyirira giti-ini giaku kia unene migambo itwirwo gukinyirira giti-ini giaku gia tha aba mutheru na muthingu nduri urokiriria giti gia tha tondu ngiukiriirie tungiri kongorio tungiri guthira muthinjiri uri tha mahoya maitu marogukinyira mukayo witu urogukinyira maithori maitu marogukinyira kiha gitu kirogukinyira awa mutheru na muthingu twike wa kuhonia bururi witu aingi ni maunekangite muthinjiri uri tha maihurite mathibitari angi muthinjiri uri tha ni matuitwo cionje muthinjiri uri tha uicuthiriria mbeu ino muthinjiri uri tha cuthiriria mbeu njithi muthinjiri munene Ngai wakwa na mwathani wakwa ithuĩ turaciarĩte ciana ng'ima awa mutheru na muthingu no ni ciatuo cionje ni mundu muthinjiri uri tha tiga gwitikira guoko guku kuoywo iguru hindi ĩngĩ Ngai
we woiyũirwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũhoti. Ngai wakwa na mwathani wakwa, rĩrĩa Daudi arahĩtirie, rĩrĩa aratarithirie Isiraeli, ũramwĩrire athure ũndũ ũmwe harĩ maũndũ matatũ, no nĩ arathurire kũgwa moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha nyingĩ. Ona ithuĩ twahoya kũgwa guoko-inĩ gwaku tondũ nĩ kũrĩ tha nyingĩ. Aba mũtheru, thakame ĩrĩa itĩkĩte, Ngai wakwa na mwathani wakwa, tiga gwĩtĩkĩra gũtũrekereria rĩngĩ itĩke ĩngĩ mũthĩnjĩri. Aba mũtheru na mũthingu, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũhithe kũrĩa ngoma atangĩtuona, tũhithe kũrĩa shaitani atangĩtuona. Wega waku na ũtugi waku cirotũigana. Nĩkĩo Ngai wakwa tuoka rũcinĩ rũrũ kugĩrĩria ũru wothe, kugĩrĩria mbara yothe, kugĩrĩria mĩario ĩrĩa mĩarie, o tũkĩmĩkanjaga Ngai wakwa. Twauga shaitani ndũrĩ na hinya, twauga shaitani ndũrĩ na ũhoti. Ũhoti wothe rĩ wĩna mwathani witũ Jesu Kristo. No ngĩrĩ na hinya ndũngĩratunyirwo cabi. Nĩkĩo nĩ twauga ndũrĩ na hinya. Twanĩrĩra twauga ndũrĩ na hinya shaitani. Ndũrĩ kĩene na ndũrĩ na hinya. Ũraremetwo nĩ kwĩyũmbĩra mũndũ nĩkĩ? Ithuĩ nawe tokũmbwo wombirwo. Atĩrĩrĩ Ngai, cũthĩrĩria ũmbi waku wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha. Tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ, tũiguĩre tha mahinda-inĩ marĩ mothe. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ tũraga nginya gwa kumagarĩra. Aba mũtheru nĩ hahũ iria ciĩ bũrũri witũ. Nĩ tũrakoma tũkaga toro mũiganu, nĩ gũkorwo Ngai witũ tũtiramenya gũikarĩte atĩa. Tondũ ũraigua na hau nĩ hagĩrwo mũndũ nĩ ũkirĩtio mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Na nĩguo watwĩrire atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ ta tawa ũigĩrĩirwo kĩrĩma-inĩ ũtherere andũ. Na nĩ tũrakirio mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twarega gũkirio mwathani. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai. Twerekereria guoko-inĩ gwaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tondũ wa kũmũhe maitho moni, tondũ ũndũ ũyũ wothe nĩ awarĩtie. Rĩu Ngai wakwa, kuma haha marĩa arĩaragia nĩ tũrĩ mathikagĩrĩria, nĩ tũrĩ thikagĩra mũgambo ũyũ twĩnyihĩtie, nĩ tondũ nĩwe coro wa kũhuhĩra bũrũri ũyũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũteithie kũmenya hitho na thiri iria cirĩ thĩinĩ waku Ngai, na twacimenya na ithuĩ tũrũgame ithenya-inĩ. Twerekereria guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ na hinya na ũhoti. Tũmenyete nĩ watũigua na nĩ ũkũhingia. Ona marĩa Ngai wakwa itanakũria rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria. Twahoya thayũ waku, twahoya gĩkeno gĩaku, ndahoya wendo waku, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Jehova Ngai, mũmbi wa igũrũ na thĩ, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ngai ndũire, we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũigananio, kũgerekanio kana kũringithanio. We wiki nĩwe mũthamaki wa thamaki na nĩwe mũnene wa anene. Rũcinĩ rwega, mũthenya wa thabatũ yaku Ithe witũ wa igũrũ, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophila Church itũũra rĩa Njathainĩ. Ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera, mwathani wakwa. We ũnjũĩ itarĩ kĩriga maitho-inĩ maku Ngai. Ndoka harĩ we gũgũtĩĩa mũno mwathani, na gũkwambararia na gũkũgoca. Nĩ tondũ gĩtũmi gĩa kũnjũkĩria na kũhe muoyo mwathani no ngwambararie na ngũtĩye. Nĩkĩo ndarũgama ithenya-inĩ rĩu Jehova Ngai, ngĩgũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Ngai. Nĩ tondũ mwathani nĩ ũkoretwo wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani. We nĩwe ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, ũgatũrĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. We nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra ihinda rĩrĩ Ngai mwene hinya wothe gũikarĩte gũtarĩ na thayũ. Ti kwĩmenyerera mwathani kana gũikara ũrĩa wendaga, no nĩ tha na ũtugi waku igũrũ ritũ. Rũcinĩ rwega tũgakĩambararia na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai witũ. Jehova Ngai, ndanyiha harĩ we awa mũthingu.
ngĩgũthaitha tu nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Mwathani, maitho-inĩ maku ingiuga ndirĩ mwĩhia, ũhoro wa ma no wage thĩinĩ wakwa. Ũthuthuragia meciria maya rĩrĩa ngwĩciria Ngai, ũgathuthuria ngoro yakwa thĩinĩ kĩrĩa njigĩte na kĩrĩa kĩrĩ kuo Mwathani, ũgathuthuria mĩthiĩre ona mĩikarĩre yakwa kĩgongona kĩa ma. Na tondũ ndĩ mũndũ ũgĩthuthuria no kĩndora no ũkore kwĩna wĩhia Jehova Ngai. Baba mwega, ndanyiha tu mbere yaku na mbere ya ũnene waku kĩgongona kĩa ma. Ngĩgũthaitha nĩ tondũ gũtirĩ mwĩhia wanoka na kũrĩ we ũkamũrega Ngai. Thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ ndĩrĩ yoma ĩtũũraga ĩrĩ o njigũ Mwathani. Rũciinĩ rũrũ rwega ndagĩũka harĩ we kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Therio mehia na mahĩtia ona mawaganu makwa thambio nĩ thakame ya gatũrũme. Woi Jehova, nĩgetha nduĩke wa kwagĩrĩra na gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Nĩ tondũ mahoya ma mũndũ mũthingu Ngai wakwa nĩmo matũmaga maũndũ manene mekĩke. Rũciinĩ rwega kĩndue mũthingu ũtege ihoya rĩakwa Ngai. Woi njiguĩra tha kũrĩa njagĩte gũtĩĩa maathani maku 10 Ngai. Nĩ tondũ mau nĩmo kĩrori gitũ awa mũthingu. Woi njiguĩra tha kũrĩa njagĩte gwathĩkĩra irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira. Nĩ tondũ Mwathani, maandĩko nĩ mataratũririkania Ngai atĩ twaga kũrũmĩrĩra Ngai mwene hinya wothe irĩra icio cia watho Mwathani. Kũrĩ maũndũ megũtũkora Mwathani mwega na mũigua tha, no twamathĩkĩra kũrĩ irathimo tũgũtuĩka kwĩgwatĩra Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ rwega nĩ twathĩkĩra irĩra cia watho na matuĩro ma cira, nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke kwĩgwatĩra maũndũ mau ma kĩrathimo mega maumaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai witũ tũtingĩhota ũtarĩ ho Ngai, ndagũthaitha tũhotithie no korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, gũtirĩ mũndũ mwĩhia wanagũkaĩra Baba, ũkaga Ngai witũ kũmwamũkĩra na kũmũiguĩra tha na kũmũthambia gathera. Nĩkĩo twĩraga Isaia 18 kĩgongona kĩa ma, tũke harĩ we ona harĩa mehia matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Baba, twacira Ngai witũ gũtũrekera no tũcue ciũmbe njerũ. Woi rũciinĩ rwega tũiguĩre tha Ngai witũ, ũtũthambie tũthere nĩgetha tũtuĩkĩrĩke harĩ we Ngai mwene hinya wothe. Rũciinĩ rwega mũthenya wa thabatũ yaku Ngai witũ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩrĩra ciana iria ima wathe kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai Mũrungu wĩihũrĩtwo nĩ tha, we nĩwe wamombire. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga ũmbaga kĩndũ kĩa magegania na gĩa gwĩtigĩrwo Mwathani. Ndahoera aciari arĩa Ngai witũ maikaranagia na ciana irĩ mawathe Ngai, wĩra mũritũ na mũnene marutaga gũtungata ciana icio Mwathani. Ndambararia aciari acio na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, ngĩmahoera Ngai wakwa mahe hinya Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani mwega, wĩkĩrage ngoro ciao hinya Ithe witũ wa igũrũ Jehova Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa Mwathani maratungata ciana icio Ithe witũ wa igũrũ, kanua kao na rũrĩmĩ rwao rũihũraga ciũria Ngai. O ta ũrĩa Mwathani arutwo aku mathiaga thĩinĩ wa Johana 9 Baba, rĩrĩa mathire magĩkora mũndũ warĩ mũtumumu Jehova, magĩkũria nĩ mwana wehirie kana nĩ aciari. Wamerire wekire ũguo nĩgetha wendo waku ũgocagwo Jehova Ngai. Woi Mwathani, aciari aya rĩrĩa mona andũ arĩa angĩ matirĩ na ciana ina mawathe, woi tũnua twao Mwathani tũikaraga tũkĩũragia ciũria Ngai, magakũria nĩ atĩa twekire Mwathani tũtũre na mũrigo ũyũ Ngai. Woi ndagũthaitha, we wĩihũrĩtwo nĩ tha, nĩ wĩra mũritũ Mwathani. Ngai wakwa ũkoragwo na aciari acio rĩrĩa maratungata ciana icio Ngai. Woi ndakũhoya maheage hinya tu, ndagũthaitha matiragĩra gĩthithi gĩa tha kĩgongona kĩa ma. Woi Jehova, ciana icio nĩ ibataraga maũndũ maritũ Jehova Ngai. Ithuĩ Mwathani nĩ tuonaga rĩrĩa twagĩa ciana ina ũgima wa mwĩrĩ, nĩ makinyaga handũ makamenya gũthiĩ bata Ngai. Mũciari akahurũka nĩ tondũ mwana ũcio nĩ amenya gũkũra Baba. No aya kuma mwana arĩa mũnyinyi matũraga mamatungataga Ngai. Ndambararia aciari acio na kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Woi Jehova, merũhagĩrie hinya tu, ndagũthaitha. Woi mongagĩrĩra wĩtĩkio mũthamaki wa thamaki. Heaga ngoro ciao thayũ rĩrĩa kanua kao kaihũra ciũria Mwathani.
nĩ tondũ we wĩkaga ũndũ wothe wĩna gĩtũmi kĩaguo Mwathani. Oi Jehova Ngai wakwa, mabataro ma ciana icio no makoragwo me maingĩ Ngai. Baba rathimaga riumagarĩro rĩa aciari acio Ngai. Oi makonagia gũtungata ciana icio Ithe witũ wa igũrũ Jehova Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ ti kwagĩrĩra ũgatũhe ciana ng'ima Mwathani. Oi no tha gũtũiguĩra na wĩkaga ũndũ wothe wĩna gĩtũmi Ngai. Maheage hinya Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai. Nĩ thomaga rũgano thĩinĩ wa 2 Samuel ũhoro wa Methisobel Mwathani. Nyararĩte nake eta marĩtwa moru Jehova Ngai nĩ ũndũ wa wonje ũrĩa warĩ thĩinĩ wake Ngai. No nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ arĩanĩire na akĩnyuanĩra na thamaki Mwathani. Ngai wakwa, ciana ici nĩ ũĩ gĩtũmi gĩacio kĩgongona gĩtheru, na tondũ wĩ Ngai wa ma na nĩ ũkinyagĩria na ũgatĩithia Mwathani. Matikana mathinĩkanie kana Ngai witũ mũthamaki morwo nĩ hinya rĩrĩa mekumarera. No Ithe witũ ndagũthaitha mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩgocithagia kĩgongona kĩamanagio ũthingu. We njĩra ciaku ikĩriga itatĩũkaga nĩ mũndũ Mwathani. Nĩ makarĩra metha ya mathaki mũthamaki wa thamaki. Wonje ũcio Ngai witũ nĩ ũkegocithia naguo Mwathani mwega. Ndameteria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai witũ. Ndameteria ũtũũrani ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai witũ. Matikaneyũrie ciũria magũtetie Ngai. Matikane ciũria maume na harĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani manyitage guoko hamwe na ciana icio Ngai. Monage ũmbi waku wa magegania na wa gwĩtigĩrwo Ithe witũ wa igũrũ. Narĩo rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩkagocagwo Mwathani. Ũmoe kũrĩa guothe marĩ makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwega. Ũmoe kũrĩa guothe marĩ makinyĩrie thayũ waku Ngai. Ũmoe kũrĩa marĩ makinyĩrie mabataro ma ngoro ciao Mwathani. Ona macukuru marĩa mathiaga mabataraga mbia nyingĩ Ngai. Rathimaga aciari a riumagarĩro na ihũndũkĩro Ngai. Ũyũ ũkarathima wĩra wa moko mao kĩgongona kĩa ma Jehova, nĩgetha mahote gũtungata ciana ici Mwathani. Rĩu wega waku na thayũ waku na ũtugi waku ũroikara hamwe nao Jehova. Ndũkanamatiganĩrie Jehova Ngai. Makinyagĩrie wega na tha na ũtugi waku mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Nĩ twaneana kĩgongona gĩkĩ gitũ na kũrĩ we Mwathani, tũkĩririkana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani. Mwĩke maũndũ ma tha na motugi kĩgongona kĩamanagio ũthingu. Mũrĩithia gakena rĩrĩa akona ciothe nĩ ciaumĩra gĩthaka-inĩ Mwathani. Ngai witũ tũteithie kũnyiha na gwathĩka Mũrungu wĩihũrĩtwo nĩ tha. Kĩrĩa aratũruta tũrutĩke Mwathani. Kũrĩa aratũkania tũkanĩke Ngai, nĩgetha gakena ona ithuothe nĩ twauma gĩthaka-inĩ Mwathani. Jehova tũkĩheo muoyo na ũthamaki wa gũtũũra, nĩ tondũ Ngai witũ twathĩka na twathikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩa tũthĩnjagĩra, na tũikare na njĩra ya ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Ithe witũ nĩ tũgatũũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ. Gĩtũteithie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twaririkana Pastor Lucy Mwathani, nĩ tondũ Jethiro hĩndĩ ĩrĩa arathire arona Musa wĩra nĩ wamũingĩhĩra, aramwĩrire tha andũ nĩgetha wĩra ũyũ ndũgakwagithie hinya. Pastor Lucy nĩ ndungata nyitagĩrĩra nĩgetha ĩteithie Archbishop Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ Jehova Ngai. Wendo mũnene akoragwo naguo agĩtũruta na agĩtũkania na agĩtũtara. Mũkinyagĩrie wega waku kĩgongona kĩa ma. Ndatũthinĩkanagia, ndatũroraga ithia twamũkagĩra ithuothe Ngai. Ndamwambararia na kũrĩ we ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera, ũrĩa Ngai witũ waikarire na ndapũra rungu rwa mũtĩ wa mũgandi akĩhota gũtongoria Israeli Mwathani. Ndungata ĩno yaku Pastor Lucy ya mũhĩrĩga wa Sera mũtiragĩrĩre, mwerũhagĩrie hinya Ngai, mũtiragĩre gĩthithi Ngai. Twaranaga nake mahinda marĩ mothe Mwathani. Matungata nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Tũrĩ athuri na atumia kĩgongona gĩa Theophila Church Njetha-inĩ, twayambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Reke tũkorwo tũrĩ arata mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twohithanio nĩ wendo waku Ithe witũ wa igũrũ. Twohithanio nĩ Roho waku mũtheru Jehova Ngai. Maciaro ma mũrata Mwathani makoneka thĩinĩ witũ. Gĩtũririkane no twĩke wega Ngai. Nĩ tũrĩ na anake na airĩtu Mwathani.
ndamambararia na kuri we Ngai mahinda maya Mwathani nĩ tũrahithana kĩitũ na airĩtu aitũ na kuri we Ngai oi Mwathani twĩka wa kũmagitĩra na kũmeka wega airĩtu metagwo ikeno Ngai witũ nĩgetha magũkenagie oi twahoya magũkenagie na ciĩko ciao twahoya magũkenagie na maũndũ mao twahoya magũkenagie nginya na mĩthiĩre yao Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ rĩkagocwo anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti Ngai ũhoti ũyũ Mwathani reke makũgocithie thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai Ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩama oi nĩ wendaga gũtungatwo nĩ njamba Ngai ndũkareke ũnyinyi wao na wĩthĩ wao wĩtangwo nĩ Saitani ngoma no twahoya Ngai witũ magũtungate me thĩinĩ wa nyũmba yaku twakĩmakunĩka na itu rĩa thakame na twamairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tũrĩ na twana twa tũhĩ na twa tũirĩtu ona ciana ingĩ imanda mama nyina Mwathani tũkĩmarerera thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rĩu marakũra Mwathani thaitha Ngai wakwa na mangĩgakinya wa gũtua matua kĩgongona gĩkĩ gĩgatũra kĩmaragĩrĩria nĩ tondũ gũkũ nĩkuo tũmahandĩte gũkũ nĩkuo tũmathaithanagĩrĩra Ngai wakwa nĩgetha Mwathani matũre gwaku maandĩko matwĩraga menyeria mwana njĩra ĩrĩa njega nĩ tondũ ona akũra ndakamiuma tũkĩmamenyeretie njĩra ĩno ya kĩgongona gĩkĩ Ngai ona makũra Ngai mwene hinya wothe matikanaume rĩu ithuothe Ngai mwene hinya wothe tweneana harĩ we tukimenya nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtwĩka wega nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ndahana ndacokia ngatho amen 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 ndagũtĩĩa Ngai kĩhoti wa mothe Thamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndarũgama rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ngathe rĩtwa rĩaku rĩu inene mũthamaki wa thamaki kũrĩ marĩa mangĩ mothe Baba twareherania na macio mangĩ mothe mũthamaki wa thamaki tukiuga nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhonio nĩ rĩhonokagia mũthamaki wa thamaki na nĩrĩrutaga andũ nĩrĩkũraga andũ mũthamaki wa thamaki kuma maũndũ-inĩ marĩa moru Mwathani marekĩka thĩinĩ wao Ngai wakwa na Mwathani wakwa macoki Mwathani andũ mekĩrĩtwo Baba rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩmohoraga Ngai tũgagĩgũtĩĩa na tũgakwambararia Ngai tũgagũthathaia Mũrungu ũrĩ tha tũkakũnenehia mũthamaki wa thamaki gũkĩra thamaki arĩa angĩ othe Ngai we nĩwe ũthamakaga thĩ ĩno yothe Ngai ithe ndũratwĩrire mũthamaki wa thamaki atĩ thĩ ĩno yothe nĩ yaku Ngai atĩ ona athamaki arĩa othe mathamakaga Ngai wakwa othe me moko-inĩ maku Ngai nĩkĩo tũragĩgũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩkĩo tũragĩkwambararia mũthamaki wa thamaki tũrahoya thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩtuĩke ya gũtũthambia na ya gũtũtheria tũrahoya Roho waku Mũtheru mũthamaki wa thamaki ũke atũthamakĩre nĩgetha mũthamaki wa thamaki kiugo kĩrĩ ario mũthamaki wa thamaki nyũmba-inĩ ĩno Ngai twakeneana in your spirit o Jehova ĩitĩkĩre andũ othe Mwathani marĩingĩra kũndũ gũkũ ĩtuĩke ya kũmahe kũmenya Ngai witũ ĩtagwo understanding mũthamaki wa thamaki matuĩke ya kũmenya kiugo kĩrĩa Mwathani ũmahe na njĩra nene mũthamaki wa thamaki kiugo kĩao nĩgetha Mwathani gĩtuĩke gĩa kũmaerũhia na ya kũmathamakĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ mũnene wa nene we nĩwe Baba tuoka kũgathĩrĩria nĩwe tuoka kuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wakwa na Mwathani wakwa kuma ngĩti-inĩ Baba twaria thakame ya Jesũ Kristo tũthererie mũthamaki wa thamaki kĩrĩa gĩothe gĩngĩkorwo Mwathani kĩigĩtwo hau Baba nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhĩnga andũ aku Ngai magĩũka Mwathani kũigua kiugo gĩaku twahoya Mwathani ũtwehererie marĩkia kũingĩra Ngai witũ na itĩ ciothe nĩ twacitherithia Baba nĩgetha mũthamaki wa thamaki maikara thĩ Ngai kiugo gĩaku Mwathani nĩ gĩkũmohĩgia Ngai nĩ tondũ Mwathani ũtwĩrĩte ũũgĩ wothe nĩ waku Ngai ona ũmenyo Baba wothe nĩ waku mũtũra muoyo nĩkĩo tũkaga Mwathani kĩgongona-inĩ Ngai wakwa nĩgetha tũtuĩke a kũhĩgio nĩwe Baba ona ũmenyi mũingĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtũingĩhĩra Ngai nĩ twagũkĩkũnenehia Mũrungu ũrĩ tha
nĩ twaiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tũgũkũnengera rũciinĩ rũrũ mĩciĩ itũ Ngai. Baba mwega na mũigua tha, ũtwĩrĩte atĩ mũciĩ nĩguo kĩhumo mwathani kĩa maũndũ mothe Baba. Kũu nĩkuo ũgĩ ũheagĩra ciana ciaku Ngai. O kũu mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwathani manekwo Baba. Ihumo-inĩ citũ mũthamaki ũrĩ riri nĩ contributĩte mũthamaki kũnene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ haro iria mwathani ciũkĩte. Nĩ ũndũ mwathani wa ũrĩa ciana mwathani ciakũrire Ngai witũ ciũĩ. Mũtũũra muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ ciana ciakorire mũthamaki wa thamaki kũrĩ Ngai ingĩ ithiaga kũrongorio. Nĩ cionete mũthamaki wa thamaki indo iria mwathani cigetwo mĩciĩ-inĩ ĩyo Baba. Ikerwo atĩ mwathani kũu nĩkuo ũteithio wao umaga. Ngai wakwa na mwathani wakwa, githĩ macio mũtũũra muoyo timo mwathani makũrakarĩtie. Nĩ tondũ twĩrĩte mwathani tũtikanae kũgĩa na Ngai ĩngĩ tiga we. Baba mwega na mũigua tha, ciana icio nĩ ituĩtwo indo njũru Ngai, nĩ tondũ mũtũũra muoyo nĩ maroho marĩa mahoyagwo Ngai nĩmo matuĩkĩte ma kũmaruta Baba ũhoro wa ũragani. Mationaga mũthamaki wa thamaki kũraga tarĩ thĩna Ngai. Mũnene wa nene, tũrakũhoya Baba ũtuĩke wa gũtũiyũrĩrĩria na roho waku mwathani, ũtuĩke wa gũtambũrũka kũndũ guothe Ngai witũ. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũkũhota kũhũra maũndũ mothe mwathani moru mekĩrĩtwo ciana-inĩ citũ Ngai. Ona arĩa aciari ao mũthamaki ũrĩ riri, tondũ aingĩ ao matikoragwo moĩ ũndũ ũngĩ Ngai, moĩ kũmathia ũhoro ũcio Baba. Nĩ mathiaga na makaingĩra makanitha-inĩ mũthenya wa Sunday Baba, no kuma Jumatatũ nginya Juma Ngai witũ rĩ, matuĩkaga gũcokerera Baba maũndũ macio moru. Ngai wakwa na mwathani wakwa, macio nĩmo mwathani matũmĩte twage magigi Baba, tũkaga ũmũndũ Ngai witũ thĩinĩ witũ Ngai, nĩ tondũ nĩ tuoragirwo ũmũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mekagwo mũthenya wa Monday nginya Saturday mũtũũra muoyo. Ciana citũ itiraigua kĩeha mwathani, atĩ cierwo nĩ ikũgũrwo nĩ ikũheo mbeca mwathani ithiĩ igeke ũru. Itirĩ hĩndĩ ingĩigua arĩ ũru Ngai. Nũ ũngĩgĩtũruta mũtũũra muoyo tiga we. Kiugo gĩaku mwathani gĩtuĩke gĩa gũtherema Baba, kĩiyũre bũrũri witũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũgĩe na gwĩcokera Ngai witũ, nĩgetha tũgĩe mwathani na kũgarũrĩra mũnene wa nene. Andũ macoke ta ũrĩa we wendaga Ngai witũ. Mũtũũra muoyo tũrakũhoya Baba, ũtuĩke wa haleluya, haleluya. Twehererie Baba marĩa mothe mũthamaki wa thamaki mahandĩtwo Baba tĩri-inĩ ũyũ witũ. Tĩri ũcio waria mũthamaki wa thamaki andũ makaga thithi Baba na maũndũ marĩa mareka. Ngai wakwa mwathani wakwa, watũmire mũrungu Jesu Kristo Baba nĩgetha oke mwathani gũtwehereria mũrungu ũrĩ tha kĩrĩa gĩothe kĩũru. No atĩrĩrĩ Ngai, hatirĩ hangĩ tũngĩhitha tiga gwaku mũrungu ũrĩ tha. Nĩkĩo twagũgũtĩĩa na nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twakũnenehia mũthamaki wa thamaki. Twiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai. We ũtũĩ mũthamaki wa thamaki na marĩtwa maitũ, twakĩmaneana na kũrĩ we Baba, ũtuĩke wa kũmarĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaririkana Baba werire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia atĩ nĩ wamũĩ, ona ũtanamwĩkĩra nda-inĩ yake Ngai. Rĩrĩa wamwĩkĩrire nda-inĩ ya mamu wao Baba rĩ, nĩ wamwarĩirie maũndũ marĩa mwathani ũkenda eke. Ũguo tũgetĩkia Ngai witũ mũthamaki wa thamaki atĩ ona ciana ciothe mwathani iciarĩtwo, ona ithuĩ enyewe Ngai witũ, gũtirĩ ona ũmwe mwathani ũtarĩ ũrĩa wamwĩrĩte agoka gwĩka gũkũ. Tondũ gũtirĩ mwathani mũndũ ũkaga gũkũ Baba agaciarwo ũtarĩ na purpose yake mũthamaki ũrĩ riri. Twage kũria mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra tu Ngai witũ tũtuĩke mwathani akũhingia mũthamaki wa thamaki maũndũ marĩa mwathani watwarĩirie.
nĩ ũndũ wa njĩra iria ũgũtũgereria Ngai witũ, tondũ we nĩwe mwene kũbanga mĩbango yothe Ngai. Tũgĩtĩkĩre mũthamaki wa thamaki tũtuĩke a kũhingia mau Mwathani watwĩrĩte, nĩ tondũ Baba ũtwĩrĩte atĩ ũtwendagĩra maũndũ ũtwĩciragia maũndũ mega Mwathani na ma thayũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩbangĩra maũndũ moru mũtũũra muoyo. Kũragana nĩ Saitani Mwathani ũrehaga, thakame njũru mũtũũra muoyo ĩgĩagwo nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku Ngai. Gĩtuĩke wa kũmohora mũthamaki ũrĩ riri, mohore no he bũrũri witũ thayũ Ngai wĩ mwega na mũiguatha, nĩ tondũ wa we nĩwe ũthamakaga Ngai. Wathamakĩire Mwathani ciana cia Isiraeli Ngai, kana wakũrũkire Baba atĩ ũmarĩrie, no ũnene waku Ngai nĩ maremirwo nĩ kũwĩtiria Baba. Ũguo nĩguo tũrahoya mũthamaki wa thamaki, ũtũthamakĩre na nĩgetha Baba andũ othe magwĩtigĩre, tondũ mũgambo waku Ngai wamanenehera Ngai nĩ mekũigua guoya Baba. Twaneana mũthamaki wa thamaki andũ arĩa othe Mwathani wĩitĩrĩirie maguta Ngai, arĩa mũtũũra muoyo matuĩkĩte mĩgarũ Ngai witũ, makariganĩrwo Baba nĩ hinya waku Ngai. Maguta maku Mwathani magatuĩka kũmaconorithia Ngai witũ. Mũtũũra muoyo mũthamaki wa thamaki nĩ makuĩte Baba kĩrĩndĩ kĩingĩ mũthamaki wa thamaki thutha wao, nĩ tondũ rĩrĩa maguta maku mararutaga wĩra thĩinĩ wao Ngai rĩ, githĩ mũtũũra muoyo matirarĩ na arĩa maramoimĩte thutha. Baba mwega na mũiguatha, iguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha Ngai, gĩkĩ kĩroimĩte acio Mwathani mararĩ na maguta maku, gĩkĩ gĩtamenyaga mũthamaki wa thamaki magĩtuĩka a gũcenjia Baba. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, kĩreke Mwathani wario na roho wao ũmwe witũ, wao Ngai witũ. Ona ithuĩ Mwathani twĩkĩre ho Baba, twarĩrie Mwathani na ciugo ciaku Ngai, nĩgetha tũkũigue mũthamaki wa thamaki, no tũhe Mwathani ũhoro wa gũkũrũmĩrĩra Ngai witũ, ũhoro wa kũigua ciugo ciaku mũthũngũ ũrĩ tha, iria mũthamaki wa thamaki ũtwaragĩria nacio. Reke Mwathani tũtue ibuku rĩaku Ngai nĩrĩo kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, reke tũrĩthomage kaingĩ mũtũũra muoyo, nĩgetha mũthamaki wa thamaki rĩtũhĩgie. Ũtwĩrĩte atĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo gĩkuĩte ũtonga witũ Ngai, nĩkĩo gĩkuĩte ũũgĩ witũ Ngai, nĩkĩo gĩkuĩte ũmenyo witũ mũthamaki wa thamaki. Ngai Baba, ĩtĩkĩra tu Ngai mũtũũra muoyo tũtuĩke a kũrĩhũthĩraga hĩndĩ ciothe Ngai wakwa, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũgatwaragĩria thurukio. Ĩtĩkĩra ciana citũ mũthamaki wa thamaki ikĩende, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki aingĩ ao Baba ona matirenda gũkĩigua Ngai, ona makora handũ Mwathani kiugo gĩaku kĩrario Mũrungu ũrĩ tha, maraigua atĩ Baba tarĩ kiugo kĩũru kĩrario, nĩ ũndũ wa marĩa Mwathani maingĩrĩte thĩinĩ wao. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, we nĩwe kĩhoti wa mothe, nĩkĩo tũrenda mũtũũra muoyo ũmarĩria arĩ we Ngai, nĩ tondũ Baba we nĩwe ũmaragĩria. Githĩ ndũthiaga ũkaingĩra ndungata-inĩ ciaku Mwathani, iria wanjirie gũthondeka tene no itikoragwo ikĩmenya Ngai? Githĩ tu ũgĩthiaga ũkaingĩra thĩinĩ wao Baba, ta ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa Jehu mũthamaki ũrĩ riri, ndemenyaga kĩrĩa akuĩte Ngai wakwa, no rĩrĩa Mwathani aitĩrĩirio maguta maku Ngai rĩ, mũtũũra muoyo akĩgĩa na hinya Baba, na akĩruta wĩra ũrĩa mũthamaki wamũhete kana ũrĩa wamwamũrĩire Ngai wakwa. Nĩkĩo tũragĩgwĩta Ngai, tondũ we nĩwe ũtheri witũ Baba, we nĩwe hinya witũ Ngai, na nĩwe kĩhoti wa mothe mũthamaki ũrĩ riri. Twakĩũria roho waku Mwathani mũtheru ũtuĩke wa gũtũtũmĩkĩra, twaria hinya waku Ngai ũrĩa ũkoragwo naguo Baba, twaria ũhoti waku Ngai ũrotuĩka wa gũtũhotithia Mwathani marĩa we wendete twĩke, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Thank you.
ũngĩ hinya ta waku Mwathani, wee wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio Ngai nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũtiroya arĩ kawaida kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no nĩ tũramenya nĩ tha ciaku na hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai, nĩ ndagũtũũgĩria na nĩ ndakwambararia Mwathani. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wee wĩ mũtheru na wĩ mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wee nĩ ũtũũgĩrĩte na ũkambarara Ngai. Wee nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ Ngai. Nĩkĩo twagũtĩĩa, nĩkĩo twakwambararia na twagũtũũgĩria. Nowe wiki Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ Ngai, nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Nĩkĩo tũrambararia bũrũri witũ na kũrĩ we Ngai, tũkahera mehia na mahĩtia ma bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku Ngai, nĩ ithuĩ tũhoete Ngai ng'eni Mwathani, twahoya ũtũrekere ta bũrũri wa Kenya Ngai. Nĩ ithuĩ tũiyĩte, nĩ ithuĩ tũraganĩte Mwathani, maathani maku Ngai witũ nĩ ithuĩ tunangĩte Mwathani, tũkaga kũmarũmĩrĩra, tũkaga kũmabuata Ngai. Nĩ twahoya ũtũrekere Ngai, nĩ twahoya ũtũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo bũrũri ũihũrĩte kĩeha, nĩkĩo bũrũri ũihũrĩte maithori, nĩkĩo bũrũri ũihũrĩte ruo. Twagũthaitha Ngai witũ tũrekere no tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani Ngai. Athuri no kũrĩra, atumia, anake na airĩtu ona ciana, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha ũtũhonerie bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa 2 Chronicles 7:14 atĩ andũ arĩa aku metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku mangĩkenyihia na mahere mehia mao, magũthaithe Ngai witũ nĩ ũkahonia bũrũri witũ wao. Wagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, wĩtĩkĩre kũigua makaya maitũ Ngai, ũtũrekere mehia maitũ na mawaganu maitũ, ũtũrekere mahĩtia maitũ Mwathani. Kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku ũtũrekere Ngai, reke thakame ya gatũrũme tũtherie na tũthambie, nĩ tondũ nĩ ma Ngai witũ bũrũri witũ wĩna kĩeha, bũrũri witũ wĩna ihoru. Twagũthaitha ũtũhonerie bũrũri ũyũ, tũthererie rĩera rĩa bũrũri ũyũ, tũthererie tĩri wa bũrũri ũyũ Ngai, tũiguĩre tha Mwathani, tũkinyĩrie wega waku Ngai, tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai. Bũrũri ũtarĩ na thayũ gũtirĩ na thayũ, bũrũri ũtarĩ na thayũ tũtingĩhota gũka nginya kĩgongona-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka Ngai. Twagũthaitha, twagũthaitha Ngai. Jehova Shalom, twahoya thayũ, twahoya ũiguano na hinya waku thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ndaria thayũ wa Kristo, ndaria ũgitĩri waku Ngai, tũiguĩre tha no tũkinyĩrie wega waku Mwathani. Nĩ tũnogete nĩ kũrĩra Ngai, nĩ tũnogete nĩ gũthikana, nĩ tũnogete nĩ maandamano, nĩ tũnogete Ngai witũ nĩ njũragano ici ciĩkuo. Tũiguĩre tha Mwathani, nĩ tũkinyĩte mũico Baba witũ, no nĩ tũĩ nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia Ngai, ndakũnenehia na ndagũtũũgĩria Ithe witũ, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuokĩrĩra hinya wothe wa ndaimono, tuokĩrĩra maroho mothe meyambararĩtie bũrũri ũyũ, nĩ tuokĩrĩra roho wa ũiru, nĩ tuokĩrĩra roho wa kwĩrĩhĩria, roho wothe wa kĩũnũhu, nĩ ndawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩario yothe erekereirio rĩera-inĩ atĩ ciana irathwo magũrũ, nĩyo ndakanja na ndaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩario yothe erekereirio nĩ atongoria aitũ atĩ ciana cionje, twaregana na wonje rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twaregana na njũragano, nĩ twaregana na ũru wothe mũharĩrĩrie igũrũ rĩa ciana, cianake na ciairĩtu. Nĩ twakanja mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaregana na ũhoi wothe wa mĩhianano, ndaregana na roho wothe wa Firaũni ũrĩa wĩyambararĩtie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twakanja mishoni ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria thakame ya gatũrũme barabara-inĩ citũ Ngai, matũũra-inĩ maitũ na mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Roho wa guoya nĩ twaũrega, nĩ twaregana na guoya, ithuĩ tũtikuogotio Ngai. Andũ othe maraikara metigĩrĩte, nĩ twaregana na roho wothe wa guoya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya gũtongonio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twahoya kũgitĩrwo na kũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ ona rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ maitũ. Biacara citũ ci moko-inĩ maku Ngai. Roho wa gũthũkangia biacara nĩguo twakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wa ũiru, roho wa gũcinĩrwo nĩ twaregana naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ũgitĩri waku Ngai thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Aya marathũkĩirio mawĩra mao Ngai witũ mekĩre hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndametĩria thayũ wa Kristo Mwathani. Ona aya ciana ciao ciũragĩtwo Ngai witũ makinyĩrie wega waku. Mahe thayũ no magitĩre no mamenyerere. Aya ciana ciao ciorire na matiũĩ kũrĩa ciathire, matũire marĩraga Ngai. Maiguĩre tha Mwathani. Reke mone kĩhoto gĩa ciana ciao Ngai. Maririkane Mwathani no makinyĩrie wega waku. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Twaria thayũ waku na ũgitĩri waku Ngai. Ona ciana irĩ macukuru-inĩ Mwathani meke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũkĩrĩgĩrĩra nĩ mekũrĩkia tamu ĩno na ũhotani. Mĩbango yothe bangĩirwo ciana nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakanja ndaimono ciothe ingĩerekerio na macukuru. Nĩ twacirũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũtheru Ngai witũ na wĩ mũthingu. Ina mbere na kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Ina mbere na gũthamaka Ithe witũ. Reke wega waku wonekane Ngai. Reke ũgitĩri waku na tha ciaku. Ithuĩ no tũremwo Ngai witũ, no we ndũngĩremwo Baba witũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Tũũra ũrĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Twawĩiga thakame-inĩ ya gatũrũme, twawĩiga moko-inĩ maku Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya ũiguano waku Ngai. Twahoya ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Twahoya kũgitĩrwo na kwendwo nĩwe Ngai. Thengiũ Ngai witũ nĩ rĩera rĩa bũrũri ũyũ. Reke ona heho ĩno ĩtwagĩrĩre Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku. Ririkana arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai witũ macerere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matambũrũkirie guoko gwaku gwa tha, ũmahonie Ngai witũ no maiguĩre tha. Thank you nĩ ũndũ wa viewers aitũ arĩa maratũthikĩrĩria mwena wa Theophilus TV, arĩa me mwena wa mũrata-inĩ wa Ngai, na arĩa othe me mwena wa online. Ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩao. Arĩa mena mabataro cemania nao rũcinĩ rũrũ. Arĩa mainamĩte ngoro mainamũre. Arĩa matarĩ na thayũ reke magĩe na thayũ waku. Thengiũ tondũ nĩo mathurĩte TVC. Nĩwe ũmahete hinya na ũhoti wa kũhingũrĩra na maigue kiugo gĩaku. Marathime Ngai witũ magĩthiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra na gũtũthikĩrĩria. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai. Twatigwo moko-inĩ maku Ngai. Ũtũrĩithie na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ mathaithana wathaithwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Hitha o ũmwe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Hitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Bishop John Gĩthirĩ. Hitha athuri a kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Atumia na anake na airĩtu ona ciana thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa othe maraigua mũgambo ũyũ mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ nĩgetha twĩonere wega waku na riri waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Twĩ nawe ũgĩtũthikĩrĩria ũtekũnoga, ũkĩrorera ũtekũnoga, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai amũhe ũhotani mũnene ũrĩa wĩna riri. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya. Ngĩnyihia mũno nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Ngai witũ aratwendera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa thimo 6, Proverbs
kana hesabu Gĩthwaĩri 6, twambie hau mũraini wa mbere, na Ngai nĩ egũtũrathima. Ndungata cia Ngai nĩ twakinya maandĩko-inĩ. Ngai amũrathime tũkĩambĩrĩria gũthoma. Atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, ũngĩgakorwo ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu, ũtuĩke atĩ nĩwe wa kũmũrĩhĩra thirĩ harĩ mũndũ wa kũngĩ-rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ ugo wa kanua gaku, ũgakĩgwatithio nĩ uge ũcio wa kanua gaku-rĩ, no wĩke atĩrĩ mũrũ wakwa, nĩguo wĩteithũrithie, kuona nĩ wĩtonyetie guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio wa kwanyu. Thiĩ ũkenyihie, ũmũringĩrĩrie mũno akuohore. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo mũrũ wakwa, ithuĩ tũrĩ ariũ a Ngai. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ithuĩ tũrĩ ariũ a Ngai, na Jesu nĩ mũrũ wa ithe witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩtũraga muoyo tene na tene, kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, ũngĩkorwo nĩ ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu, ũtuĩke atĩ nĩwe wa kũmũrĩhĩra thirĩ. Haleluya. Na haha ithenya rĩrĩa tũngĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ musimu-inĩ wa kũhoera bũrũri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na twĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, ũguo noroguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega. Hĩndĩ ĩrĩa ya tene nĩ kwarĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na nĩ harĩ rũrĩrĩ rũmwe tu Ngai athurĩte, na nĩguo Isiraeli, na nĩruo aragia ũhoro waruo o hĩndĩ na thaa na ndagĩka. Nĩruo aneanagĩra maathani, nĩgetha mathomerwo maathani, nĩgetha meĩgithie gwĩka maathani macio. Ũguo noroguo na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tũrĩ ta rũrĩrĩ rũmwe rwa ndũrĩrĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na twĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũthure na rwendetwo nĩ Ngai kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi, tondũ mũrũĩre ũrĩa Ngai arekaga rũrĩrĩ rũrũ rũrũe mbara, gũtirĩ mũndũ rũrĩrĩ rũngĩ rwanakorwo rũhotete kũrũa mbara, nĩ tondũ rũrĩrĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo na nĩruo tũraria rwario tũraiguana. Rũrĩrĩ rũrũ rũtiũĩ kwĩrĩhĩria, rũrĩrĩ rũrũ rũtirĩ ũru, rũrĩrĩ rũrũ rũtitunyanaga indo ciene, rwĩkaga o ũrĩa maathani mahingaga. Na haha nĩ hakinya atĩ ũngĩkorwo nĩ ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu, tondũ ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ citũ, tondũ tũrĩ bũrũri ũyũ Ngai atũhete. Ũngĩkorwo nĩ ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ ũcio-rĩ, mũrũ wakwa-rĩ, ũtuĩke atĩ nĩwe wa kũmũrĩhĩra thirĩ harĩ mũndũ wa kũngĩ-rĩ. Haleluya. Nĩ kũngĩkorwo atĩ nĩ harĩ mũndũ wa kũngĩ wehĩtire kana akiuga kana agĩkomba thirĩ, ndũngĩmenya kana thirĩ ũyũ ũrĩhagwo na thakame kana ũrĩhagwo na tĩri, ndũngĩmenya thirĩ ũyũ ũrĩhagwo na kĩ. We mũrũ wakwa ũgatuĩka ithenya rĩa mũndũ wa kũngĩ, atĩ nĩwe wa kũmũrĩhĩra thirĩ, na thirĩ ũrĩa ũramũrĩhĩra-rĩ, ũramũrĩhĩra nĩ tondũ wa kĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na maandĩko nĩ tũkũigua. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ ugo wa kanua gaku, ũgakĩgwatithio nĩ ugo ũcio wa kanua gaku-rĩ, no wĩke atĩrĩ mũrũ wakwa, nĩguo wĩteithũrithie, kuona nĩ wĩtonyetie guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio wa kwanyu.
haleluya gwĩtonyia mũtego-inĩ nĩ ũndũ wa kanua gaku mũkagĩa kĩrĩko na mũndũ wĩcirĩtie atĩ mũrĩ a bũrũri ũmwe kuoguo nĩ mũgũtwarana na mũkehĩtanĩra mĩhĩtwa ũkaria na kanua gaku ũgatuĩka nĩ ũrendia rũrĩrĩ rwaku ngaria na kanua gakwa ndĩ mũhoi Ngai ngatuĩka nĩ ndĩrendia rũrĩrĩ rwakwa ndĩ ta mũtungatĩri ngendia rũrĩrĩ rwakwa ngatuĩka nĩ niĩ ngũrĩha thirĩ nĩ tondũ ndũrĩrĩ nĩ cikoragwo njũgĩ mũno na ũgĩ ũrĩa cikoragwo ciũhĩgĩrĩire harĩ guo mamenyaga ona andũ a tene ndũrĩrĩ icio ingĩ nĩguo tuonaga manyitaga o Mũisiraeli makamenya ũyũ nĩwe tũkũhũthĩra nĩgetha tondũ nĩ ekũiguo nĩ rũrĩrĩ rwao athiĩ ndundu-inĩ ya rũrĩrĩ nĩ ekũigua rwario rũrĩa rũrario thimo ciothe iria ithimũragwo nĩ rũrĩrĩ athikĩrĩria nĩ ekũhota gũthiĩ gũcithimũra angĩkorwo nĩ mugo wa kanua gaku ũkũingĩrĩtie mũtego-inĩ rĩ no wĩke atĩrĩrĩ mũrũ wakwa no wĩteithũrithanie kuma harĩ ugo ũcio na ihinda rĩrĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ twĩna ma atĩ nĩ twĩtonyetie ũhoro-inĩ wa kũrĩhĩra mũndũ ũngĩ thirĩ twĩyohete tũkeingĩria mũtego-inĩ tũtekũmenya nĩ twanaigua ta atungatĩri twanoya mbahaca na ndĩraiga ũguo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria otho nĩ mbahaca itoĩ ũrĩa ĩhana nĩ twanoya ta thĩnjĩri Ngai na ahoi Ngai tũkoya mbahaca cia brown nĩgetha twendie rũrĩrĩ nĩgetha tũtuĩke ithenya rĩa kũrĩhĩra mũndũ ũngĩ thirĩ haha thirĩ nĩ wathiĩ nĩ wakĩra njano thirĩ ũyũ nĩ wathiĩ nĩ waingĩha tondũ gwathiĩ gwakinya gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ gũita thakame atĩ rĩu nĩ kũgera na ngero atĩ rĩu nĩ gwĩka ũru mũrũ wakwa no wĩke atĩrĩrĩ maandĩko matwĩraga wega atĩ coka magomanĩro-inĩ ma njĩra tondũ we wĩ rũrĩrĩ rũrũ rũraigua ũrĩa ndĩraria nĩ mũĩ Ngai wanyu nĩ mũcokagĩrĩra Ngai wanyu nĩ mũhoyaga Ngai wanyu ũkinyũkie makinya kuma mũthenya wa ũmũthĩ wanjie gũcarĩrĩria Ngai nĩgetha wĩteithũrithanie harĩ mũndũ ũyũ wa kwanyu ũyũ ũtuĩkĩte nĩwe ũkũmũrĩhĩra thirĩ agĩkomba thirĩ mũtiarĩ nake no nĩ ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu kũingĩra hau tũtiũĩ tũingĩrĩte atĩa no Ngai nĩ arĩ tha tondũ no egũtuonia njĩra ĩrĩa tũkuma mũtego-inĩ ũyũ tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ thiĩ wĩnyihie haleluya tũigue maandĩko thiĩ ũkenyihie ũmũringĩrĩrie mũno akuohore haleluya ũthiĩ wĩnyihie ũmũringĩrĩrie mũno akuohore ũkwĩnyihĩria Ngai waku tondũ ithuĩ tũtingĩnyihĩria mũndũ maandĩko matwĩraga wega ndũkanainamĩrĩre mũndũ ndũkanainamĩrĩre ngai cia gwacũhio kana cia gũtwekio ũrerwo ndũkanahoe mũndũ ndũkanenyihĩrie mũndũ mũrũ wa Ngai rũrĩrĩ rwa Ngai thiĩ mwĩnyihĩrie Ngai ringĩrĩriai Ngai nĩgetha amuohore kuma harĩ mũndũ ũyũ ũtuĩkĩte ithenya rĩake haleluya na wona twenyihĩria Ngai witũ maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki atĩ mũngĩkerira na mwĩnyihĩrie Ngai na mũmũcokerere nĩ akahonia bũrũri wanyu na nĩ akahonia andũ anyu na kwoguo hau nĩho tũrĩ Ngai tũkĩnyihia makĩria ma mũno tũrenyihia na ciana citũ tũrenyihia na athuri aitũ tũrenyihia na atumia aitũ tũkenyihia na anake aitũ na airĩtu tũrenyihia na thĩnjĩri ũrĩa twamũrĩire tũkenyihia na arĩithia arĩa twamũrĩire Ngai tũrakwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani tũgakũringĩrĩria na tũgagũthaitha tuohore harĩ mũndũ ũyũ ũrenda tũmũrĩhĩre thirĩ tuohore harĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtaiguaga thithi rũkĩgera ngero na rũgĩita thakame tuohithanie harĩ rũrĩrĩ rũrũ Ngai wa ngai ciothe na nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũigua-tha nĩkĩo tũcokete magomanĩro-inĩ ma njĩra tondũ nĩ tũĩ ona mahinda maingĩ na matukũ maingĩ thirĩ ũyũ nĩ ũrĩhĩtwo mĩaka mĩingĩ nĩ ũrĩhĩtwo mĩaka 24 nĩ ũrĩhĩtwo mĩaka 2 na nuthu thirĩ ũyũ nĩ tũrĩhĩte o kũigana
na tũtiũĩ tũkũũrĩha nginya ha. Ngai tũteithũrithanie na hinya ũyũ, o hinya ũyũ wa mũndũ ũrĩa ũtũtuĩte ithenya rĩa kũngĩ. Ngai weka ũguo, ngumo na ũgooci irĩkie gũgũcokerera. Haleluya. Tũthiĩ na mbere na maandĩko tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke maitho maku mone toro, we mũhoi Ngai, we mũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ ndĩraria ũguo ũraigua. Ndũkareke maitho maku mone toro, ona kana ũreke imone ciaku icũnge, tiga kũheana kahinda hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ gũthira tũgũthira, rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũkũhuka, rũrĩrĩ nĩ rũtagete, indo nĩ gũthira cigũthira. Haleluya. Na indo ici nĩ irathimo iria ciumĩte kwĩ Ngai witũ ũrĩa watũtuire rũrĩrĩ rũrũ na agĩtũiga bũrũri ũyũ mwega, tũrũgamage ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Ndũkareke imone ciaku cione toro, ona maitho maku ndũkareke macũnge. Haleluya. Wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũguĩmi, kana ta kanyoni guoko-inĩ kwa mũtegi. Wĩteithũre, na angĩkorwo wĩ mwena-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire na nĩ ũraigua mũgambo ũyũ, tigana na mothe. Nĩ kaba andũ anyu, haleluya, nĩ kaba rũrĩrĩ rwanyu, nĩ kaba Ngai waku, tondũ ona wathĩna, ona waga kuona kĩrĩa ũrona thaa ici, ona akorwo nĩ ũhetwo mũcara mũnene, ona akorwo nĩ wĩrĩirwo maũndũ manene, matige kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ indo njega. Ũke tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Haleluya. Wĩteithũre ta kanyoni guoko-inĩ kwa mũtegi, na njĩra ya gwĩteithũra wĩnayo, tondũ nĩ ũhetwo ũũgĩ, nĩ ũhetwo maitho ma kuona kabere harĩa twerekeire, irima rĩrĩa twerekeire. Wĩteithũre mũndũ wa Ngai. Thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ mũraini wa gatandatũ, ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Thigiriri yo ndĩrĩ na mũthamaki kana mũrũgamĩrĩri kana mũmĩathi, na no ĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa, ĩgakĩũnganagia kandũ kayo hingo ya magetha. Haleluya. No tũratarwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũkwĩruta na thigiriri. Na haha tũkĩruta ũhoro wa thigiriri, maandĩko thĩinĩ wa Ayubu, na sana ĩkoragwo thĩinĩ wa Ayubu 38 kana 39. Nĩ aragia mũno Ayubu nĩ atungatirwo nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa nyamũ, na nyamũ ici nĩ twĩrutaga ũhoro wacio o nyamũ. Na ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ tũmenyaga mũndũ agĩcenjia, tondũ ũngĩruta na twerwo ũhoro wa thigiriri, na ni nĩ nguga ũhoro wa ngarĩ. Ũhoro wa ngarĩ ĩthiaga ĩgakoma barabara, ĩkoma mwena-inĩ, ĩkaiga kamũting'oe, ũgĩhĩtie tu ũrange kamũting'oe kau. Nĩ gũtegwo ũtegetwo nĩ ngarĩ, wakinya kamũting'oe kau ĩgagũtamburanga na ĩgakũrĩa. Hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩhorerete ĩnyihĩtie ta ĩnjurĩre, na ũngĩona ngarĩ ĩnjurĩre no wĩcirie nĩ nyau, koguo no ũthiĩ kũmĩthathaya. Na ithuĩ harĩa twakinyire tũkĩona ngarĩ nĩ yaurĩrwo, tũgĩciria atĩ nĩ nyau kana nĩ nyamũ ĩrĩa tũngĩikarania nayo nyũmba, tũgĩtuĩka ithenya rĩayo. Menya nĩ kamũtego wĩigĩirwo ga kamũting'oe njĩra-inĩ, ũhĩtie ũgakinye, na wagakinya no gũtamburangwo ũgũtamburangwo. Na tondũ mũrĩ andũ ogĩ, na mũini wa rwĩmbo Julia Rusi nĩ ainire, rekei tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, tondũ tũrĩ andũ ogĩ, nĩ twehererei kamũting'oe gaka na tũhingũke maitho tũmenye atĩ ĩno ti nyau, ĩno nĩ ngarĩ, nĩ kurĩrwo yurĩirwo. Hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩgwĩtwo hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana wayo, tondũ kiugo nĩ kiuga, kana ona thimo nĩ cikiuga cia Mũgĩkũyũ, ti kiugo nĩ thimo cia Mũgĩkũyũ, ciugaga atĩ hiti ndĩrĩ yarĩa mwana. No hĩndĩ ĩrĩa hiti ĩrenda kũrĩa mwana,
yambagia kuga aranunga mbũri, mwana ũyũ aranunga mbũri, mwana ũyũ rĩ aranunga mbũri, yanjia kuga mwana aranunga mbũri, haleluya, ĩkarĩa mwana wayo. Rĩu na ithuĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kũngĩ, na nĩ anjĩtie kuga tũranunga mbũri, na tũkĩnunga mbũri akaigua no thakame rĩu arenda kũnyua ya itũ, nĩ twaregana twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twaregana twauga nĩ tũgũkũranĩte we, ũrauga tũranunga thakame, ũrauga tũranunga mbũri, ũkauga tũranunga nyama iria ũrĩaga, ithuĩ ndũgũtũrĩa, ndũkũnyua thakame itũ, nĩ twagũkũrana we hiti ĩno, nĩ tondũ watua kũrĩa, kwenda kũrĩa mwana waku, tondũ tũrĩ bũrũri-inĩ ũmwe twĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, ugaga mwana ũyũ aranunga mbũri. Koguo twĩrute na thigiriri, maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 9, we kĩgũta gĩkĩ ũgũkomerera nginya rĩ, ũrĩũkĩra rĩ ũtige toro waku, we kĩgũta gĩkĩ ũgũikara thĩ nginya rĩ wĩrorere rũrĩrĩ rwanyu rũkĩhuka, ũgũikara thĩ nginya rĩ ũgũkoma nginya rĩ we ũkuhĩrĩirie harĩa heho, ũgũkoma toro nginya rĩ wone biacara cia rũrĩrĩ rwaku rũgĩthira, na wĩna hinya na wĩna ũhoti wa kuga ciaigana nĩ ciaigana, tiga kwendia rũrĩrĩ rwaku, arahũka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua, ndũkae kwendia rũrĩrĩ rwaku, ũgũkomerera nginya rĩ we kĩgũta gĩkĩ. Ti niĩ ndĩragwĩta ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makaiga atĩrĩ, mũraini wa 10, atĩ no wambe ũkomakome ũcoke toro hanini, atĩ ũkũnjanie hĩ kahinda ũgĩkome, ũhoro ũcio rĩ ũgatũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũtitũ, ta mũitũ, ũtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete ngo. Haleluya. Wakomerera, wakoma toro, ũgũkorererwo ta mũitũ, ũkiuga atĩ wambe wĩkũmbanie kahinda kanini, akĩrĩ kahinda kanini gatigarĩte, no tũmĩaka twĩrĩ tu na mĩeri ĩigana ũna, nĩwe ĩtigarĩte nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda, nĩ gũkwagĩra. Koma biũ, no ũmenye ũgũkorererwo ta mũitũ, arahũka nĩgetha ũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ na rũrĩrĩ rwaku, na warũgama ithenya-inĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga nyũmba ya Ngai, ona ngoro no ũrauga ũkomerere, nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga Ngai, tondũ hoi wa kũhoya Ngai wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai ũrĩa wendete rũrĩrĩ rwaku. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 12, mũrahuhũ-rĩ, mũndũ wa maũndũ maganu nĩ ũrĩa ũcerangaga ena kanua kendeta ũhotomu. Ndeto iria iraima kanua ka mũrahuhũ, ona ndarĩ na thoni, mũrahuhũ ndakoragwo na thoni ona hanini. Ndeto iria ciumaga kanua gake no iria hotomu, o iria cia kũhinyĩrĩria Ngai, o iria cia kũhinyĩrĩria ndungata cia Ngai, o iria cia kũhinyĩrĩria andũ a Ngai. Ũgũkomerera nginya rĩ mũrahuhũ, na ndeto ciake hotomu ũmũrekererie athiĩ na mbere. Ngai nĩ kaba ũngĩtũiguĩra tha ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thayũ, tondũ nĩ tũrakwĩnyihĩria, ũtũtigithũkanie na mũrahuhũ, no ũyũ wĩna ndeto hotomu, kanua kena ndeto hotomu, atĩ nginya ndeto ici cikĩario nĩ kũraraka irararaka matũ, tondũ matũ matiretĩkia ndeto iria cirario bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ, ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, bũrũri wa iria na nyama na ũkĩ, tũkenere kuo, no ndeto iria iraima kanua ka mũrahuhũ nĩ ndeto hotomu. Ngai tũtigithũkanie na mũrahuhũ ũyũ. Verse 13,
nĩ kuna oinagĩra ũrĩa ũngĩ ritho na kuoyoia akoyoyagia makinya na nĩahenanagĩria na ciara cia moko. Haleluya. Oinagĩra ũrĩa ũngĩ ritho, wona waunĩrwo ritho kerwo ona itũra rĩrĩa ũrĩ nĩngũkũhe mbeca ũkirie andũ acio, itũra rĩrĩa ũrĩ nĩngũkũhe mbeca ũkoinĩrwo ritho ũthiĩ wake kanitha kana ũthiĩ ũheane kanitha-inĩ ũkoinĩrwo ritho. Mũrahuhũ ũyũ nĩ kuna oinagĩra ũrĩa ũngĩ ritho na kuoyoia akoyoyagia makinya na nĩahenanagĩria na ciara cia moko. Kwoguo araria nginya na sign language, akunĩra ritho guo agacoka akoyoia magũrũ guo, we ũkamenya rĩu nĩ hĩndĩ twerekera gũthiĩ kũna gwĩkona gũita thakame ĩtarĩ na ũru. Agacoka akeka atĩa? Akahenanĩria na guoko. Kwoguo we ũkahenerio ũkerwo ũka na rĩu nĩ ndona nĩ wagĩrĩire kũheo gaturwa gaka, angorwo nĩ ta thĩinĩ wa kanitha nĩ ndona rĩu nĩ wagĩrĩire kũheo gaturwa gaka, ikara haha. Ũrahenerio nginya na moko ũkendia rũrĩrĩ rwaku. Ngai aroigua tha. Mũhenanĩrio ũyũ nĩtũwonete na nĩtũkũranĩte tondũ Ngai nĩ arawaria kĩgongona-inĩ na nĩ araũguũria, na mũhenanĩrio ũyũ nĩguo ũtũmĩte ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ arũgame mwanya-inĩ arĩirio nĩ Ngai, na ithuĩ tũgatua matua ma kũmuma thutha, tũrũe na tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Tondũ tuohorwo ta rũrĩrĩ bũrũri wothe nĩ ũkũhona, tuohorwo ta rũrĩrĩ bũrũri wothe nĩ ũkuohorwo. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 14, ngoro-inĩ yake no rurugĩ arĩ naruo, hingo ciothe no ũũru athugundaga, nĩ mũhuri wa maũndũ ma thogothogo. Rurugĩ, kuruga we wĩ mũkabira, we wĩ kĩ, no kuruga. Rurugĩ nĩguo enaruo thĩinĩ wake. Haleluya. Arĩ naruo hingo ciothe na ũũru athugundaga, atũraga athugundaga ũũru, ndakomaga nĩ gũthugundĩra andũ ũũru. Nĩ mũhuri wa maũndũ ma thogothogo, kila saa nĩ thogothogo. Ndũgũtungatĩra andũ, ndũgũka kanitha ũhunjĩrie andũ, ndũgũka kanitha ũrĩithie andũ, no thogothogo. Ũũru no roguo ũrahura. Thogothogo nĩtũgũkũranĩte na nĩtũcikũranĩte iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na Ngai nĩ Ngai tondũ maũndũ maya mothe no ekũmakinyia mũico, tondũ etagwo kuuga na etagwo gwĩka. Na nĩkĩo tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũcarĩrĩrie njĩra cia Ngai, tũmũhoe na ciugo ciake igũrũ atũigue, atũhingĩrie merirĩria ma ngoro. Verse 15, tondũ wa ũguo-rĩ, mũtino wake ũkamũkora na kũhobanĩrio. Haleluya. Athuthĩke o hufufuku, athuthĩke o hufufuku na hatarĩ kĩhonia. Haleluya. Hufufuku, egũthuthĩka hufufuku. Ũguo nĩguo egwĩkwo, hatirĩ kĩhonia gĩkuonekana. Haleluya. Tondũ nĩ ahutĩtie. Tũiguaga atĩrĩrĩ, na nĩngenaga ngĩaria ũguo tondũ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ, ndagĩkorire ngĩciarĩtwo gwa Gĩkũyũ. Ũgakĩhutio ũgakinywo handũ ũkauga atĩrĩrĩ, ndaikarĩra mwaki na ndihĩa, ndĩraikarĩra mwaki na ndirahĩa, ona ingĩtemwo ndingiura.
haria turi tha icio no ngitemwo ndungiura ona waikarira mwaki ndungihia tukaiga atiriri ni woka muno ni wathoa hitikarakara. Haleluya. Wathoa hitikarakara tondu ni uthoite hitikarakara ugothie ku hatari kihonia na tinie ndiraiga uguo thie utaurirwo ni aria magutauragira uthome maandiko thiini wa thimo 6 nyamuraini wa 15 uigue ugothie ku ugwiciria uthiete hu weciria uthiete ugothie ku ukorigia na ku na gutire kihonia. Maandiko makaiga atiriri verse 16 kuri maundu matandatu mathoirwo ni Jehova. Thikiriria murahuhu uyu eni ona ni mugwanja ngoro yake yonaga me magigi. Hallelujah. Verse 17 namo ni maitho ma nguru. Hallelujah. Na githe tutiathoma na guku na twaigua uhoro wa maitho maya nginya araheneria mundu na ritho araunira mundu ritho akoyania maguru agacoka akahenaniria na moko. Maitho ma nguru Jehova Ngai ni amathoire nonaga me magigi. Undu ucio wi magigi tondu maitho ma nguru we warora ukona ruriri ruru twiciragia ni rwathirire kwari o hindi twari nayo tweragwo atiriri tweherie maroro. Haleluya. Tariu twi thiini wa kanitha kwina ite njiro kwina ite cia papo ona kwina ingi cia redi. Rekei tweherie maroro tugitigie ite cia papo. Maitho ma nguru Jehova ni amathurite madoa makeherio haleluya. Ite igakururio haleluya. Ngai tuiguire tha na rurimi rwa urongo hindi ciothe no maheni na kiugo kia Ngai ni kiratwira wega ndukanahenanie. Haleluya. Maheni Ngai tuiguire tha no twehererie maheni maya ni tunogete matu maitu ni kuhenio. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri ningi na moko maria maitaga thakame iria itehitie. Hau niho turi bururi-ini wa Kenya. Moko maria maitaga thakame iria itehitie. Ati uhoro wa guita thakame ni ta kunyua juici ukaigua na ni ndang'ara muno kariua kau ni kanjarira muno ngunina gathithino gaka naki no ka juici ka mango ni ka juici. Moko maria maitaga thakame itehitie na itari na uru. Uiti wa thakame uhanite riu tari kunyua ka juici kana tari gukira na kuhinduka uguo. Moko macio maitaga thakame Ngai onaga mari magigi na onaga mari moru na maundu macio Jehova Ngai ni amathurite na ndiretikia kana ni uraigua kana nduraigua. Matu maku mugambo uyu ni urakinya na ugataũrĩrwo ukaigua moko maria maraita thakame tehitie ni magigi maitho-ini ma Ngai. Haleluya. Na thakame guitĩka tĩri-inĩ ndĩgocaga Ngai na nikio Ngai twi haha muthenya wa umuthi na thikũ ici ciothe nginya mweri ĩmwe ĩgakinya tugikwĩra ni tunogete ni uitangi wa thakame. Thakame iria citari na uru citikite muthinjiri mwega Ngai wa Ngai ciothe na tondu ucio ni undu wi magigi moko-ini maku ukana hinya no hoti urihirie thakame ici tondu cititwo cia nabii cigaitwo cia thinjiri cigaitwo cia ciana itari na uru iheo cia rucio iria cingigutungatira na iria ingirugamia bururi
thakame yawe gaitwo nĩ moko marĩa maiti thakame, na moko maiti thakame matirĩ wega mangĩka ona mangĩtũra maikarĩire itĩ. Haleluya. Moko maiti thakame nĩ maiti thakame, na kwambia rĩu gũthiĩ mbere Ngai igũrũ ndarĩ hĩndĩ akareka rĩngĩ moko ma rũrĩrĩ rũiti thakame rũkanaikarĩra gĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wakinyio mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maiti thakame matigũikarĩra itĩ hĩndĩ ĩngĩ. Enough is enough. Ihinda nĩ ikinyu. Thakame iria itarĩ na ũru itigũitwo rĩngĩ. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Nĩ kũrĩ andũ meregete makaruta mĩĩrĩ yao ya makambwo nĩ tondũ wa andũ ao na bũrũri wao. Kũrĩ ciana ciĩrutĩte nĩ kaba makue aciari ao matigwo magĩikara wega, na ũhoro wa moko ma gũita thakame ũkinye mũthia. Haleluya. Ngai wĩ igũrũ ũigue tondũ nĩ ũiguaga. Maũndũ mau nĩ ũraria na ũratwĩra tũgũcokerere na ndeto ciaku. Maũndũ marĩa ũthũire mũgwanja matandatũ ona nĩ mũgwanja nĩ ũiti wa thakame. Moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtarĩ na ũru. Ngai tondũ maũndũ maya nĩ magigi mbere-inĩ yaku-rĩ, ndũkĩmakinyie mũthia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai ndũkinyie maũndũ maya mũthia tondũ wĩ Ngai. Moko maya Mwathani-rĩ ndũmagithie hinya mage gũita thakame ĩtarĩ ũru. Haleluya. Moko marĩa maitaga thakame Ngai ndametĩkĩragia kũmwakĩra kĩgongona, tondũ ona Daudi rĩrĩa acokanĩrĩirie indo cia gwaka kĩgongona acicokanĩrĩria mũno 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 makĩria, erirwo nĩ Ngai ndũkũnjakĩra kĩgongona nĩ wũitĩte thakame nyingĩ. Moko maiti thakame matiakaga kĩgongona. Ona rĩrĩa makuhĩrĩria nyũmba ya Ngai maiguaga acirika makenunga nyama, makenunga thakame. Ona wathiĩ kanitha ũthiaga kũigua o kwenda kũrĩa na kũnyua thakame, tondũ hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana wayo yugaga aranunga thakame. Moko maya marotũma, moko maya marũaga hinya tondũ nĩ magigi mbere-inĩ ya Ngai, na tondũ Ngai nĩwe warĩtie na kiugo gĩaku-rĩ, maũndũ marĩa me magigi-rĩ ũgũikarania namo nginya-rĩ. Ngai ndũkĩmagithie hinya, Ngai ndũkĩmakirithie, Ngai ndũmakinyie mũthia tondũ nĩ magigi mbere-inĩ yaku. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngoro ĩrĩa thugundaga maũndũ ma waganu hĩndĩ ciothe no gũthugunda waganu, atĩ nĩ tũhinyĩrĩrie mwena ũyũ, nĩ tũhinyĩrĩrie mwena ũyũ, gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩka, no waganu waganu waganu, ithenya rĩa ũthingu no waganu waganu waganu. Ngai arotũiguĩra tha atũtigithũkanie na maũndũ maya Ngai arona marĩ magigi mbere-inĩ yake. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ. Haleluya. Magũrũ mateng'eraga haleluya. Moko ma mũndũ ũmwe thakame mũngĩiganĩrio nake haha, we wĩ rũrĩrĩ rũrũ na wĩ rũrĩrĩ rũrũ, rũrĩrĩ rũrũ rũiti thakame rũngĩigwo haha me ihenya ihenya ihenya, ndĩraiga ihenya ihenya nginya rĩa gũcindana. Koguo magũrũ maya nĩ mateng'eraga mũno nĩgetha mageke ũru. Oguo mena ihenya rĩa macindano noguo mateng'eraga mageke ũru, marotoma mage gũteng'era gũthiĩ gwĩka ũru, nĩ tondũ Ngai nĩ arona maũndũ mau me magigi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ me nyũmba ĩmwe. Haleluya. Andũ arĩa me nyũmba ĩmwe ta rũrĩrĩ twanakorwo twĩ nyũmba ĩmwe, tondũ tũhoyaga Ngai wa irĩma-inĩ, Ngai wĩ hinya, Ngai kĩhoti, Ngai mũtheru, Ngai ũiguaga na ũcokagia mahoya.
twahoya maundu magaikara wega na magathi wega. Muira uyu wa maheni akenderia andu a nyumba imwe, akenderia ario a ithe witũ maheni, akameraga tungikona guguthiona maheni, ahuraga thogothogo agatigithukania andu me nyumba imwe. Hallelujah. Nĩ muira wa maheni, verse 19. Utumuraga na mathara na mundu wa kuhura thogothogo gatagati ka andu a nyumba imwe. Maandiko thiini wa Thaburia 133 matwiraga wega ati ni uhoro mwega ati ona wi gikeno andu me nyumba imwe maiguanite, mahana maguta maria maitiriirio mutwe, ona makanyururukira o nderu cia Haroni, ona makanyururukaga nginya kanjo-ini yake. Hallelujah. Andu aria me nyumba imwe Ngai ni akenagio nio, ni tondu maandiko macio ma Thaburia 133 maugaga ati naho hau niho Jehova athagiriria kirathimo. Na hindi ino rona kirumi gigikinyirira thakame gaitika getari na uru, ni tondu wa gwitikiria muira wa maheni, muhuri wa thogothogo, mwaria wa mathara oke ahure thogothogo gatagati-ini ka nyumba, na nyumba yahurirwo thogothogo kirathimo gikaga, thakame igatuika ya guitika, andu magatuika akwaga kiene, indo igatuika cia guthira o uguo, ikegunagirwo ni andu angi aria matagiriire. Na indo ici wonete Ngai agakira moko maku hinya, ugaciona na thithino, ugaciona na ihoya. Muira wa maheni akeyumiria goka karia, na we wahuthirwo ugathi kuhura thogothogo kuri mundu wa nyumba yaku. We uranjigua na ni uhuthikaga uhure thogothogo, ni muira wa maheni. Garuruka, tigana na maundu maya, toruwe ni undu wa andu aitu, ona toruwe ni undu wa bururi witu. Hallelujah. Muru wakwa, verse 20. Tora o urumitie watho wa thoguo, na ndukanatigane na kirira kia nyukwa. Muru wakwa, tora urumitie watho wa thoguo. Watho wa thoguo ni ndukanaiye, ndukanatharanie, ndukanahenanie, ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo. Tia thoguo na nyukwa matuko maku maingihe ma gutura bururi uyu uhetwo ni Jehova Ngai waku. Tiaga muthenya wa Thabato uamurage, ndukanacumikire ndegwa ya mundu ungi. Hallelujah. Ucio niguo watho wa thoguo. Na ndukanatigane na kirira kia nyukwa. Mundu wa ruriri rwa Ngai warereirwo thiini wa kanitha, nyukwa niwe kanitha niwe nyukwa. Uhetwo kirira kuma Sunday school, uhetwo kirira kuma nyinyi-ini waku, kirira kia nyukwa gikwaragirio tuko na muthenya, ona nginya thaa ici no urakiigua. Muru wakwa, ndukana tora urumitie watho wa thoguo, na ndukanatigane na kirira kia nyukwa, kirira kiria waiguire kia nyukwa thiini wa kanitha, tondu kanitha ugerekanagio na mutumia. Nikio rerwo ndukanatigane na kirira kia nyukwa. Watigana na kirira kia nyukwa, wathio watuika ithenya ria mundu wa kungi, wathio tuike gakonia he mundu wa kungi, mundu uragucirira gukuhukia, egukurira mburi ciaku, acoke auga ni uranunga mburi, onawe akurie. Koguo nduri na muhono, ni kaba ngiohora, ringiriria Ngai muthaithe winyihie, wiohore hari mundu uyu, nigetha etikire gukuohora, na Ngai ni agugwika maundu mega, tondu to nginya ukorwo utungata-ini wa muira wa maheni. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 21, cioherere thiini wa ngoro yaku, iture ho hingo ciothe, ciirigicerie ngingo, riria uguthie
nĩ ũhoro ũcio ũrĩgũtongoragia. Wakoma-rĩ, nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra, na wahindũka nĩguo ũrĩgũteretagĩra. Haleluya! Rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ ũhoro ũcio ũrĩgũtongoragia. Tongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wakoma-rĩ, nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra. Kwoguo wathi toro ũrĩkomaga na ũkona toro, ũgakũmenyagĩrĩra. No ndũgũkorwo wĩ mũira-inĩ wa maheni wa gũthugundaga ũru. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi moigaga atĩ makomaga marĩ ũrĩrĩ mathugundaga, na rũcinĩ magakorwo mena hinya wa gwĩka ũguo. Ũtukũ mũgima makarara magĩthugunda ũrĩa megũita thakame, ũrĩa mekũnina andũ, ũrĩa mekũnina indo cia andũ, na rũcinĩ magakorwo marĩ na hinya ũcio. No we werwo atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio ũrĩgũtongoragia. Wakoma-rĩ, nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra. Haleluya! Ũhoro nĩ ũmenyagĩrĩra mũndũ. Rĩrĩa wĩ toro kana toro gakoma, toro mwega ũgokĩra, tondũ nĩ ũmenyereirwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na wahindũka nĩguo ũrĩgũteretagĩra. Rĩrĩa wahindũka ũguo wagurumũka wĩ toro, ũhoro ũcio ũkaigua ũgĩkwarĩria. Haleluya! Amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri. Watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri. Namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Mataro macio nĩmo tũiguaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mataro macio nĩmo tũkaga kũigua Ngai amarekereirie igũrũ rĩa ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrurumũkia tũcokere maathani, maũndũ ma gũcokerithia maathani, twerurumũkia kĩrĩra gĩkĩ gĩgakorwo nĩ tawa na gĩgakorwo nĩ watho, na mataro macio magatũma mũndũ ohĩge. Na wona wohĩga nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũrarurumũkio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũgakorwo nĩguo wa muoyo, ũkegĩra na muoyo ithenya rĩa gĩkuũ. Namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Ithuĩ twaragia ũhoro wa muoyo, tũtiaragia ũhoro wa gũkua, tondũ nĩ tũĩ thakame yaitĩka tĩĩri-inĩ ndĩgocaga Ngai. No muoyo, mũndũ atũũra muoyo nĩ agocaga Ngai. Ngai aririe na akĩra ndungata yake Musa, niĩ ndĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndirĩ Ngai wa arĩa akuũ. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa kĩrĩra gĩa kũhĩgia mũndũ, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya muoyo. Haleluya! Maũndũ macio nĩ mama 24. Gũkũriganĩria na mũndũ mũka ũrĩa mũũru, makũhonokie harĩ ũnyoroku wa rũrĩmĩ rwa mũka ũcio mũgeni. Kanua kanyoroku-ĩ, mũka ũcio mũũru, rũrĩmĩ rũnyoroku. Haleluya! Na rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rũkaga rũkegerekania, ona rũkaiga nĩ ngwenda gwaka nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ nĩ mũka mũũru. Haleluya! Nĩwendaga gwaka nyũmba ya Ngai nĩgetha ruone ũrĩa rũkũgwatia mĩtego andũ arĩa marĩ a Ngai. Na ithuĩ arĩa tũraigua mũgambo ũyũ, na nĩ njũĩ no ũgũkinya matũ-inĩ ma ageri ngero, rekei tũcarĩrĩrie Ngai nĩgetha atuĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Atũtigithanie ũhoro-inĩ wa rũrĩmĩ rũnyoroku. Rũrĩmĩ rũrũ reke ngwĩre, ona nĩ tũiguaga thĩinĩ wa tũkĩaria na rũthiomi rwitũ atĩ nawe-rĩ, ena kanua kega ona no ũmũhe mwana. Rũrĩmĩ rũnyoroku rwa mũka ũcio ũtuĩkĩte mũgeni. Haleluya! Ũhoro wa mũgeni nĩ mũritũ mũno, tondũ ndũngĩhota gwĩkana uge ndũrĩ wa nyũmba na wĩkane nĩ ũndũ wa mũgeni. Na nĩ woiguire tũkĩambia verse 1 atĩ ũrĩa ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũgeni. Nake mũgeni ũyũ tũtirigĩrĩirwo nĩwe, tondũ nĩ twamuona verse ya 24. Ũririkane Daudi nĩ harĩ handũ hakinyire agĩkorwo nĩ Nathanieli
akĩrwo nĩ kũrĩ na gĩtonga kĩmwe kĩracereirwo nĩ mũgeni, nakĩo kĩroya kagondu ka mũthĩni na kĩna ndegwa nyingĩ kĩngĩthĩnja, na kagondu kau karĩagĩra o gĩthũri igũrũ kĩa mũthĩni ũyũ. Haleluya! Kwoguo mũgeni nĩ aceraga, thakame ĩgaitĩka, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Uria thakame yake nĩ yaitĩkire nĩ mũgeni wacereire mũthamaki. Ũtharia nĩ wonekire akĩoya mũkawene nĩ mũgeni, nawe mũgeni ũrĩa ũcerete ũndũ-inĩ ũrĩa ũrathamaka kana ũrathana, mũgeni ũrĩa ũcerete wa gũita thakame, wa mũtuĩkĩra ithenya nĩkĩ? Wĩtigithũkanie nake, tondũ mũgeni nĩ kũrarĩrĩra araragĩrĩra. Gũthiĩ no egũthiĩ, tondũ ũgeni wake no ũgũthira na no ũgũkinya mũico. Arĩa marĩo maathane, arĩa marĩo matungate Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra, na no tũkaigua na no tũkamenya na no tũkaririkana ciugo cia nario thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus mũrata-inĩ wa Ngai TV, ona Theophilus TV channel-inĩ ya YouTube ya Bishop John Gethire. Ciugo icio no tũgacigua na no tũgacimenya, na mũgambo ũcio ũranĩrĩra werũ-inĩ ũkiugaga thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Mũgambo ũcio ndũgũtigithĩria matũ-inĩ ma andũ ageri ngero. Haleluya! Mũgambo ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgũtigithĩria. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, makũhonokie harĩ ũnyororoku wa rũrĩmĩ rwa mũndũ wa mũka ũcio mũgeni. Menya gũkerirĩria ũthaka wake na ngoro, ona ndũkanetĩkĩre akũgwatie na imone ciake cia maitho. Imone na niĩ kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ndĩrona nĩ tũgũthiĩ hanene, nĩ tũgwĩka maũndũ maya na maya na maya na maya. Tiga gwĩtĩkĩra kũgwatio nĩ imone ciake, tiga kuonerwo. Reke Ngai wa igũrũ akuonere, na akuonera nĩ gũkwagĩrĩra na nĩ gũkũgacĩra. Amurĩ, tondũ wa mũka wa maraya, mũndũ mũrũme no gũthĩna o kinya atuĩke mũhoi wake nyũka irio. Mũka mũtharia nĩ muoyo wene aguĩmaga, na ũrĩ guo kĩndũ kĩa bata mũno. Mwetereire tũkinye handũ ha kwara rũhĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa tũkũninĩrwo maũndũ maitũ. Arahũkai ndungata cia Ngai, tũrĩrĩre Ngai witũ nĩ ũndũ wa andũ aitũ na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Na Ngai, kiugo gĩaku no ũkorwo nĩkĩo etereire kĩa mũico, ũmũkaĩre aigue, ahingie merirĩria ma ngoro citũ. 27. No anga mũndũ angĩhota kũgwata mwaki na gĩthũri na nguo ciake itihĩe? Kana mũndũ akinyange makara me mwaki na age kũhĩa makinya? No taguo mũndũ ũtonya kwa mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũngĩhutia mũka ta ũcio na ndatuĩke mũgeru ngero. Haleluya! Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Roho mũna ũragera ngero, nĩ gũtonya ũtonyete kwa mũka wa mũndũ ũngĩ. Haleluya! Na ithuĩ athuri na twĩrĩtwo nĩ maandĩko tuoyage moko maitũ matheru na igũrũ, tũretĩkĩria mũndũ gĩtharia kĩingĩre kwa mũka wa nyũmba. Nĩkĩ? Tũtiarahũkia athuri akũrũ, tũtiarahũkia atumia akũrũ, tũtiarahũkia andũ aitũ a nyũmba, nĩgetha gĩtharia gĩkĩ gĩtige kũgera ngero hĩndĩ ĩngĩ. Andũ matimenaga mũici angĩkorwo aiyĩte no getha ehũnie rĩrĩa ahũtie, no anyitwo
nĩ arĩhaga maita mũgwanja akaruta indo ciothe iria enacio gwake. Haleluya. Na kwoguo gĩkĩ ũtũmanĩte kĩiywo kana we wũiyĩte nĩgetha ũrĩe ndũngĩũrio, no wanyitwo ũkũrĩha maita mũgwanja cikagĩra nginya iria igwaku mũciĩ. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ihoya rĩrĩa ngwenda tũthaithe Ngai, ihoya rĩrĩa ngwenda tũhoe Ngai, nĩ tondũ watho wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ ũkũnyitĩte, indo iria wũiyĩte twacigĩra, tũhotithĩtio nĩ Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru, cigĩre nginya iria igwaku mũciĩ. Ithenya rĩa andũ matuĩke ahoi, we nĩwe ũrĩhoyaga. Ihinda rĩtarĩ kũnene ũkwĩrora ũguo wĩyage, na ti niĩ ndĩroiga ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Na kwoguo cokia indo ciene we wũiyĩte. Angĩkorwo ũraiya nĩgetha wĩhũnie, no wanyitwo ũgũcirĩha maita mũgwanja. Twa claim indo iria ithũkangĩtio maita mũgwanja, na twagĩrithia nginya kũrĩ arĩa atũmani, nginya kwa aici o enyewe, indo icio nginya iria ikwao mĩciĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra. Na kwoguo ndungata cia Ngai, rekei tũthiĩ na mbere na mathaithana mweri ũyũ wothe, tuone ũrĩa Ngai witũ egwĩka, tondũ ndaratũkirĩra, nĩ arathiĩ ona mbere na gũtwarĩria o mũthenya, agatũhe ciugo cia muoyo, agatũrurumũkia kĩrĩra kĩega, nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ na harĩa tũrũgamĩire. Ngai witũ ndatũcirĩire gũtũnina, Ngai witũ atũcirĩire gũtũhonokia. Kwoguo haitũ nĩ gwethaitha Ngai, nĩ kũmwĩnyihĩria ona kũmwĩringĩrĩria makĩria, nĩgetha atũhonie na ahonie bũrũri witũ. Kwoguo Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũhotithie wega-inĩ wake, na amũkinyanĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kuma haha no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na mathaithana, na tuone ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Thaithana wĩ hau, wathaithanĩrĩra nyũmba yanyu nĩ ũkũhonerio nginya kĩrĩa ũtanahoya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtukania mahoya, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi, nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Ngacokia ngatho ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ, ona gũtũhe kanya gaka, ona gũtũhe kamweke gaka, twarie twĩ akaunti-inĩ yake, twarie twĩ TV-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, twarie tũrĩ kanitha-inĩ, ona akareka twarie na kayũ kanene twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩ tondũ ona korwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona, mũgambo ũyũ nĩ arĩkĩtie gũtũthondekera macini njega, mũgambo ũrakinya kũraihu. Kwoguo ona arĩa marĩ itũũra no maraigua mũgambo ũyũ. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na motugi, akwaramĩrie mĩhaka yake na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku, nĩgetha injiri ĩno ĩthiĩ na mbere. Atũciarĩte na ũndũ wa ũhoti wa Ngai, atĩ twaragia tũtarĩ na guoya, twaragia tũtegwĩtigĩra, ona tũtimakaga kana rũciũ kũhana atĩa kana hau hangĩ hahana atĩa. Tũmakagio nĩ ndagĩka ĩyo, tũrute ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai witũ ĩkinyĩre andũ ake na ũndũ wa wega na ũhoti wake. Ngai akũrathime na inyuĩ mũtiragĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Inyuĩ tũtwaranaga karĩko, inyuĩ mwĩ TV-inĩ na mũtiaragia, ihinda no rĩgũkinya na inyuĩ mwanjie kwaria. Na kwoguo nĩ ihinda rĩakinya rĩngĩ, tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũtirĩrĩre wĩra ũyũ, tũrute twĩyendeire, tũrute na ngoro theru, tũrute na ngoro njega,
Ngai no egũciciarithia maita igana kwa igana, 30 gwa 3, 60 gwa 6, no egwĩka maũndũ mega. Kwoguo ũkĩruta pay bill nĩ ya 419.81, ngehoka nĩ wandĩkĩrwo namba cia iria ũgũikia kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie thĩinĩ wa screen yaku, ũrute kĩrĩa Ngai egũkũhotithia. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo na igũthiĩ na mbere kũrutwo nĩ andũ aku. Arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku mekũruta ithandũkũ-inĩ, arĩa marĩ nja hena namba iria megũikia thĩinĩ wacio. Ngai marathime, mũthamaki wa thayũ, reke mende gũthĩnio nĩ tondũ wa kũgitĩra ma. Ngai ithe witũ watha makĩheana indo ciothe iria marĩ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, mũriũ Roho Mũtheru marathime nĩ twagũthaitha. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, nĩ twakena. Ngai atũiguĩra tha na atũhotithia tũgacemania mũthenya wa Sunday mathaa o ta mau, na tũrĩ na arĩa tuma nao na nĩ ngwenda megwete marĩtwa nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime. Amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ngetwo Spora Waithĩra na ndĩ mũcirika kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathaini. Mwathani agocwo. Harĩ rĩtwa rĩakwa Ngeto Anĩ Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩmwĩriragĩria rĩtwa rĩakwa rĩgakorwo ho ibuku-inĩ rĩa muoyo, ndatũrio theru na ũthingu na ũhoro wa ma. Ngai wa muoyo amwende na amũrathime na amwĩke wega. Amen. Hallelujah. Ngetwo Mercy Mũkuhĩ. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na thomaga gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Mwena-inĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai, tumewakaribisha wote wale wana view. In Jesus name. Amen. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai, twĩtũgwo na Kristo. Njĩtagwo Benedetta Wanjikũ Ndegwa kana Bena, na nĩ nyenda Kristo cirikaga gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na nĩngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ngenda Ngai na ngakenera Ngai. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, na kwoguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno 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 itarĩ na gĩthimi. Twĩroragĩrei, ĩtaga mũrata, ona maũndũ matabarĩra ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa Mũrata TV na Theophilus ciothe reke tũcithikagĩrĩrie, tondũ ciothe no njĩra ya muoyo na ina ũguni mwega. Kwoguo karibuni sana, tukionanio nĩ Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũrathime.
Mũtũrio nĩ Jesũ na thakame yake, mũtũrio nĩ Jesũ nĩwe ihiga, mũtũrio nĩ Jesũ na thakame, mũrathimwo nĩ Jesũ nĩwe ihiga, mũrathimwo nĩ Jesũ na thakame yake, mũrathimwo nĩ Jesũ nĩwe ihiga, mũrathimwo nĩ Jesũ na thakame. Kwaherini, Ngai amwĩke maũndũ ma ũtugi. Amen. Kaini ya kiuragwo ndunyanyarire kire ngoro gĩa kathabina yarĩke kĩmuona kĩa maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno, Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmuonokia maĩ mao akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena.